ro moyo ni mundu witagwo Charles King'ori niguo atoinira na agitoinira rwimbo rwega rwimbo rwa gutuha mwihoko na kirigiriro ati ona tungiona maundu matugiteire hinya niwe gatumenya atiriri uria utukuraga na niwe Ngai aturaga muoyo hinda riria kinya riria ngukwiriire ati tugukorwo twina Reverend Simon Kimani kuma kure mwena wa Rwaka mutungatiri ukoretwo ari wa kirathimo muno ona ni munjiragia kaingi aregaga guka o Sunday niki ni ndamurehe umuthi nigetha tukorwo tugikenga nake tuigue ndumiriri iria enayo iguru ria muturire waku we uratwirorera tabarira ni ya gukenga Sunday edition nie na ninge to makubi pilot na mutungatiri haha reke tumuhe kanya akugeithie tumenyane nake twamenyana nake acoke atuhe namba yake ya thimu acoke atwire atiriri muthenya wa umuthiri ni ndumiriri iriku enayo guku gwa Eko TV murori wa Mugikuyu. Reverend, yes, no ageithika ndageithika karibu sana guku gwa Eko TV. Asante sana na ni ndakena muno ndakuona tondu andu manarugirwo na manetererwo no makaga gukinya niguo riu we gwitite no gokari ni gitio kinene muno niguo so we karibu sana guku gwa Eko TV niguo na ngikuhe kanya ugeithie mwiroreri na thutha ucio ugitutariria haria kanitha ukoragwo ugicokia ugitwire utuhaririirie kimuthenya wa umuthi niguo mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu toguo waigua njitagwo Reverend Simon Kimani na hunjagia na kanitha witagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry na tukoragwo mwena wa Rwaka na ukienda guka kanitha-ini gwitu kanitha ciahingurwo uguthi haria Koja Mosque okora tumira public means wahituka uhambe ngari ire cigeraga route 114 wahituka Rwaka ukiambata na Limuru ukuga wigirwo handu hetagwo Gacarage Junction na hau niho kanitha witu ri ni ukuona kibao kinene kiandikitwo God of Wonders na kina mbica yakwa na ukienda guka umite na Limuru ukuhamba ngari o Limuru iria ciukaga Rwaka ucuke hau hetagwo Gacarage Junction na ni ugutukora na nitukugia na ihinda nawe na Ngai ni egukurathima. Namba yakwa ya thimu ni 0724 457 400 0724 457 400 ugienda kurugama na ministry no yakwa ya kujia kigo kia Ngai ugienda go support Ngai no akurathime muno. Amen. Amen. Thank you mutungatiri waigani 0724 457 400 thank you muno na we karibu o ringi guku gwa Eko TV na kumarira twirigaine no utire ni undu uriku ucio ucemanitie naguo kumarira twirigaine nginya muthenya wa umuthi uria wonete bururi ugiikara tondu tuna maundu he kaundu tuthomaga na tandungata ya Ngai ri kuri no guurio Ngai ekiraga thiini waku hindi ria wona maundu maria marahandika hihi ni kaundu kariku kau kanini ukiamba gucia na ithuĩ tutanaingira kiugo-ini. Undu uria ingenda kuga ni atiriri reke njuge nie ndirona undu munene na toria ndaigire last time noguo nguga ati kwina mogwati maingi muno makoragwo kuo manene gukira COVID-19 na njuge atiriri murimu uyu ri na mogwati-ini macio ri mogwati macio ni Ngai utugitagira uguo tukoragwo tukienjoy protection ya Ngai na koguo na riria corona yokire ri nie ndathire ona mbere na kwirigirira Ngai na kwihoka Ngai uria ungitagira tondu gwiciria ni uria corona yukite thi yothe no kwina mogwati mangi manene manakorwo kuo makirite corona na ni wega tumenye ati ni Ngai utugitagira kwina corona kana gutari ni Ngai utugitagira ucio ni undu umwe. Undu wa keri ni ati hindi ciothe undu murito woka undu andu aria anene strong people andu aria menda hinya mathondekagirwo maundu-ini maritu riu haha niho kurenda guthondekwo andu akwihoka Ngai kuna matari na itheru na tondu gukiri murimu uyu urokire maundu maingi marahingwo kwina mathina andu matirona mbia uria maronaga na koguo ihinda ta riri nirio kungithondekwo andu strong na thiini riu ti ndiraria uhoro wa maso ici yuka ni undu wa kuria irio ndiraria uhoro wa maso icio ciana kuu thiini tondu andu Ngai andu mathondekagirwo
andũ anene mathondekagĩrwo through maũndũ-inĩ maritũ nĩguo kana hau nĩho tũmbaga wĩtĩkio nĩho tũgĩaga na ngoro nene nĩho tũhingũkaga maitho na nĩ ũyũ mũthũngũ aigire atĩrĩrĩ necessity is the mother of invention rĩu rĩrĩa mũndũ akorwo akĩenda kĩndũ hau nĩho eciragia ũndũ ũngĩ nĩho inventaga niĩ no njugire ũguo nĩ thengio mũno kĩu nĩ kiugo kĩna hinya mũno na kĩona nĩ kĩhunjio kĩiganu he mũndũ wa gũthikĩrĩria aiga nĩ ona ndirĩ ũndũ ũngĩ kũbataire kũigua nĩ tondũ nĩ amenya atĩrĩrĩ ti Ngai ũmũthũire ona ti Ngai ũkĩrĩire kana akamena thĩ ta ũrĩa andũ mareciria kana akarakario nĩ thĩ hihi no ngorwo arenda athondeke mũndũ ũcio waiga mũndũ strong kũhĩtũkĩra kĩng'ũki gĩkĩ kana kũhĩtũkĩra mathĩna marĩa mekuo thengio mũno nĩ tondũ ndũrĩ woka gũkũ ũkaga gũtehe kiugo gĩa kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na ndĩretĩkia kanitha ciahingũrwo na maũndũ macoka nomo rĩu ona andũ nĩ megũkorwo mekinyĩire nĩguo na kwĩna atungatĩri angĩ mataroĩkaine marathondekwo season ĩno megũka na revival nene mũno nĩma nĩma tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno meyumĩrĩtie na ona kũrĩ mũndũ ũrona akĩhunjia online ũkarigwo haya kumbe ũyũ no ahunjie na tũtirĩ twamenya no ahunjie ũguo ciugo icio ciaku nani nĩ ndaciunga mũkono na ĩmwe kwa ĩmwe rĩu tũgũthiĩ harĩ topic ya mũthenya wa ũmũthĩ ũtwĩre nĩkĩ rĩrĩa tũraririe nawe atĩ nĩ ũgũka gũkũ nĩ njũĩ nĩ ũraririe na Ngai ũramwĩra njĩkĩra kaũndũ karĩa ngũthiĩ kũgayana na mwĩroreri wa gũkenga kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV hihi nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩyo wĩnayo ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani ahete rĩ tũkũmĩruta thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 26 Kĩambĩrĩria 26 kuma mũhari we mwe hau na nĩ tũgũthoma no ũthomere yaku nĩwe ĩkoragwo ĩ njega na kĩongo kĩa ndũmĩrĩri ĩno kĩraiga atĩrĩrĩ Isaka gũtũũra Gerari nayo ĩkaiga atĩrĩrĩ Kĩambĩrĩria 26 mũhari we mwe na rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kanani nĩ kwagĩire na ng'aragu ĩngĩ tiga ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya Aburahamu Isaka nĩ athire Gerari kũrĩ Abimeleku mũthamaki wa Afilisti mũhari wa kerĩ ũkaiga atĩrĩrĩ Mwathani nĩ oimĩrĩire Isaka akĩmwĩra atĩrĩ ndũgathiĩ Misiri ikara bũrũri ũrĩa ngũkwĩra wĩikare tũũra gũkũ bũrũri ũyũ na nĩ ndĩkoragwo hamwe nawe na ngũrathimage bũrũri ũyũ wothe nĩ ngũkũhe o hamwe na njiarwa ciaku nĩ kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa nderĩire thoguo Aburahamu mũhari wa kana ũkaiga atĩrĩrĩ nĩ ngakũhe njiarwa nyingĩ o ta njata cia matu-inĩ na nĩ ngacihe bũrũri ũyũ wothe ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikanjĩra ndĩcirathime ta ũrĩa ndarathimĩte njiarwa ciaku kinyia hau reke twambe tũkinyie hau nĩguo na toguo ndaria rĩ andũ arĩa marahũra thimũ no ũnyandĩkĩre SMS no ũnyandĩkĩre SMS nĩ mambia kũhũra nĩ marahũra mũno reke mandĩke SMS no mandĩke SMS ndingĩhota kwamũkĩra thimũ ngĩaragia mĩtambo-inĩ na njuge atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa Mwathani ahete rĩ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ njũĩ nĩ kiugo kĩa mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wamo na nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wega kũmenya atĩ Ngai ndacenjetie nĩguo mahinda nĩ macenjagia imera nĩ icenjagia no Ngai witũ ndacenjagia na nĩ kwenda andũ mamenye atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa ona Ngai ndaharaga reke njuge ũguo ona Ngai ndaharaga na tũtingĩhota kũharia Ngai nĩguo na njuge atĩrĩrĩ tondũ Ngai ndacenjagia rĩ ona mahinda maya Ngai in the business ya kũrathima andũ ũguo nĩguo ngwenda andũ mamenye Ngai angĩtua gũkũrathima ndekwenda kũmenya kana kwĩna corona kana gũtirĩ na Ngai angĩtua gũkũririkana no akũririkane mahinda marĩ mothe na hau nĩho ngwenda andũ mamenye na ũrĩa Ngai arandiiraga na ithuĩ corona ĩtanoka rĩ ũguo noguo Ngai arandirwo na andũ ake na niĩ ũguo nĩguo ngwenda andũ mamenye tũtikone nĩ amenya Saitani no atũme
atwiciria ati Ngai ni agarurukite na tuone uria Ngai arathiraga na ithuĩ tiguo arathiru na ithuĩ. Ngai e thĩinĩ wa biacara ya kũrathima andũ nginya mahinda maya, na Ngai e thĩinĩ wa biacara ya kwambararia andũ kũrĩa andũ megũthondekwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩ, na kũrĩa andũ mekũrathimwo na ona korona ĩgĩthira, their lives will never be the same again. Na nĩ ngwenda andũ mamenye ũguo. Twathoma ũhoro wa Isaka na harĩa twathoma kiugo gĩkĩ twathoma kĩa Isaka rĩ, haha nĩ ngwenda tũmenye atĩ Isaka arĩ mwana wa Ibrahimu na Ibrahimu nĩ arĩkĩtie gũkua rĩu haha, koguo Isaka arĩ wika. Nĩ ngwenda tuone ũguo. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, na kwĩ mũini wainire akiuga ũguo atĩ ona angĩaga gũtigĩra ciana ciake kĩndũ rĩ, nĩ akamatiga moko-inĩ ma Ngai. Njuge atĩrĩrĩ, Isaka nĩ atigĩirwo nĩ baba wao kĩndũ kĩnene mũno, tondũ Isaka nĩ atigĩirwo Ngai wa Ibrahimu. Na hau niho ngwenda andũ mamenye ũguo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, Isaka arĩ na Ngai wa Ibrahimu, arĩ na Ngai wa Ibrahimu. Ibrahimu nĩ athiĩ no Ngai ndanathiĩ. Rĩu agaĩrwo igai rĩnene mũno rĩtagwo Ngai wa Ibrahimu. Na hau twathoma rĩ, rĩu ũyũ nĩ Isaka, na Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ gũkĩgĩa na ng'aragu bũrũri-inĩ wa Kanani, na Bibilia ĩiga ĩno nĩ ng'aragu ĩngĩ tiga ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya Ibrahimu. Ũguo nĩ ngwenda tũmenye ũguo, tũmenye atĩrĩrĩ, tuone atĩrĩrĩ, Ibrahimu rĩ hena ng'aragu atũnganire nayo. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, problem rĩ ti mathĩna marĩa tũracemania namo, kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo nakĩo rĩ, mathĩna tigana namo. Mathĩna tũbataraga gũkorwo na Ngai mũnene ũrĩa ũgũtũteithia gũthiĩra mathĩna-inĩ macio na tumĩre, tondũ ndaiga mathĩna no kinya moke nĩguo matũthondeke. Na tũngĩtũra tũrĩ arathime rĩ, na tũngĩtũra tũtegũtungana na mathĩna rĩ, ona andũ no matũrĩke, ngoro ya mũndũ no ĩtũrĩke kana ĩhenie twage bata wa Ngai. Naguo ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, Ibrahimu nĩ atũnganire na ng'aragu, na ĩno rĩu nĩ ng'aragu ya ngora Isaka. Ũguo tũrenda kuonia atĩrĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, o mũndũ no mũhaka atũngane na ng'aragu. Na ng'aragu rĩ nĩ situation nditũ. Ũyũ rĩ nĩ Isaka na Ibrahimu nĩ atũnganire na ng'aragu. Na nguo Bibilia ĩratwĩra tiga ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya Ibrahimu. Hĩndĩ ĩyo Isaka rĩ arĩ rungu rwa kabarini ya baba wao. Ũguo baba wao nĩwe wahũranaga na ng'aragu. Na nĩ ngwenda hau ha kabarini njuge atĩrĩrĩ, mũciari o wothe aprovidaga kĩhumbĩri gĩa kĩroho igũrũ rĩa ciana ciake. Na koguo nĩ wega aciari mamenye atĩrĩrĩ, the more ũreyamũrĩra Ngai, the more ũratungatĩra Ngai, the more ũraikara ũrĩa Ngai arenda, nĩguo ũgũ-provide a very strong covering over your children. Tondũ ciana nĩ iatakagwo tondũ itirĩ na kĩhumbĩri, aciari ao maraikara a careless life, na nĩ wega kuga ũguo. Koguo mũciari o wothe providaga covering. Rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ng'aragu hĩndĩ ya Ibrahimu rĩ, Ibrahimu Isaka arĩ rungu rwa covering ya baba wao. Na nĩ wega hau njuge atĩrĩrĩ, mũtungatĩri waku nĩ covering ya kĩroho, nĩ kĩhumbĩri gĩa kĩroho igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ kĩhumbĩri gĩa kĩroho igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na nĩ njaragia ngaiga atĩrĩrĩ, andũ nĩ maigaga atĩrĩrĩ, ta rĩu kũrĩ andũ mathiaga kũu makaiga atĩrĩrĩ, Reverend Simon nĩwe my pastor. No rĩu nĩ atĩrĩrĩ, ndirĩ ndarĩa gwaku, nĩ wega hũthĩre kiugo kĩu, ndirĩ kĩndũ, you know, hatirĩ na attachment. There is ona ndũrĩ waruta, you know, ndũrĩ hihi wa support ona ministry yakwa. So I cannot, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, ndirĩ kĩhumbĩri gĩaku, nĩguo I'm not your covering. So tondũ pastor waku rĩ nĩ wagĩrĩire kũmũserve, ona ũgĩservaga Ngai ũserve your pastor, tondũ nĩwe ũprovidaga kĩhumbĩri gĩa kĩroho. Na kĩhumbĩri nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ iburi rĩa kĩroho. Mbere ya mbura ya mathĩna ĩkurĩre rĩ, yambaga gũkora your covering ĩrĩa igũrũ rĩaku. Nĩ wega njuge ũguo, ndikwaragia ũhoro wa covering. Isaka haha arĩ rungu rwa spiritual covering ya baba wao.
nĩ wega tũmenye ũguo na rĩu rĩ mahinda maya rĩu ng'aragu yoka rĩ na mũndũ wothe no kinya atũngane na ng'aragu rĩu nona ĩno nĩ yake rĩu ĩyo yarĩ ya baba wao nĩwe wandirire neyo yake rĩu ĩno nĩyoka hĩndĩ yake rĩrĩa baba wao atarĩ ho rĩu haha nĩhoke Ngai wake nĩ arũgame na Ngai wake na wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo he Ngai ũrĩa warĩ wa baba wao rĩu nĩ Ngai wake nĩ wega tuone ũguo koguo no kinya ũtũngane na ng'aragu igũkwĩra atĩ nĩ ngũkũhoera ng'aragu ndĩgoke nĩ gũka no kĩrĩa kĩmataga rĩ wĩna Ngai woigana atĩa wĩna Ngai woigana atĩa kũngĩkorwo ona ũngĩgerera mathĩna marĩkũ wĩna Ngai mũnene mathĩna macio rĩ nĩ gũgũthondeka magũthondekaga nĩ ta thahabu ũrĩa ĩgeragĩrio mwaki-inĩ ĩgacaina mũno hau nĩ kwenda andũ manyite ũguo tondũ ng'aragu no kinya yũke na ũngĩona haha rĩ this was a spiritual famine na nĩ ngwaria hau kĩanda njuge atĩrĩrĩ Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ Ngai rĩu rĩ akiumĩrĩra Isaka rĩu nĩ twaima verse 1 na Bibilia yatwĩra atĩrĩrĩ yatwĩra after ng'aragu Bibilia yaiga Isaka nĩ athire Gerari kũrĩ Abimeleki mũthamaki wa Filisti mũhari wa ithatũ ũkaiga atĩrĩ Mwathani nĩ oimĩrĩire Isaka akĩmwĩra atĩrĩ ndũgathiĩ Misiri ikara bũrũri ũrĩa ngũkwĩra ũikare rĩu ĩyo nayo rĩ ĩraria volume no nĩ ngwaria na ihenya ĩraria maũndũ maingĩ mũno no tũhunjie verse 1 2 ndoreke tũhunjie verse 3 verse icio twathoma tũthiĩ through Mwathani nĩ oimĩrĩire Isaka akĩmwĩra gũtirĩ ũndũ mwega ta kumĩrĩrwo nĩ Ngai kũrĩ andũ aingĩ mũno matũrĩte mũtũrĩre-inĩ ona marĩa honoku na matirĩ magĩa na encounter na Ngai matirĩ maimĩrĩrwo nĩ Ngai matirĩ mona Ngai na njĩra nene akĩmaimĩrĩra no Bibilia yaiga atĩrĩrĩ Ngai akiumĩrĩra Isaka akiumĩrĩrwo nĩ Ngai ngwenda kuga atĩrĩrĩ Ngai atumagĩrĩra hĩndĩ ya mathĩna na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu tondũ haha kwarĩ na thĩna nĩ abataraga Ngai amumĩrĩre ndĩraria ũguo tondũ wa rĩrĩ andũ aingĩ nĩ makuĩte corona na mĩkuĩre tofauti njuge ũguo na andũ angĩ nĩ maraiga nĩ matuĩro ma Ngai angĩ nĩ maraiga maũndũ maingĩ mũno marĩ kuo na andũ nĩ mararia maũndũ maingĩ no nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai situation yothe tufataraga kumekua in a positive way tutifataraga kumekua in a negative way ukimekua na njira njuru in a negative way ni guthira uguthira ihinda riri no ukimekua in a positive way ugerere nirio ihinda riria nie ngwihoka Ngai muno na ngumwirigirira andathime umekue in a positive way ni ugakorwo na wira wa kuruta after coronavirus tondu everything that has a beginning has an end coronavirus ni kwambĩrĩria ĩrambĩrĩirie na no ĩgũthira ũndũ wothe wĩkĩambĩrĩria nĩ ũrĩ mũico waguo na koguo nĩ wega kũmenya ũguo ũndũ wothe wĩkĩambĩrĩria nĩ ũrĩ mũico waguo Ngai witũ ndarĩ kĩambĩrĩria na rĩngĩ atarĩ mũico wake no corona ĩna kĩambĩrĩria tondũ rĩakiumĩrire December kũrĩa China na no ĩgũthira ihinda rĩayo nĩ rĩgũthira koguo nĩ wega kuga no kuga atĩrĩrĩ ihinda ta rĩrĩ rĩa ng'aragu rĩrĩ Ngai aimĩrĩire Isaka no umĩrĩrwo nĩ Ngai na Ngai aimĩrĩra Isaka amwĩrire atĩa gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta message ĩrĩa Ngai erire Isaka amwĩrire ndũkaikũrũke ũthiĩ Misiri ikara bũrũri ũrĩa ngũkwĩra kwĩ Bibilia ciugaga atĩrĩ Ngai akĩmwarĩria aikare o bũrũri ũcio warĩ na ng'aragu tondũ ũguo ndaiga nĩ atĩrĩrĩ it is like this ũguo ndaiga nĩ atĩrĩrĩ gũtiramakania mathĩna marĩa megũka okorwo wĩna Ngai mũnene thĩinĩ wa mathĩna macio nĩho kuonera Ngai agĩkũrathima na agĩkwambararia na koguo ndĩraria ũhoro wa andũ ndĩrarĩria andũ atĩrĩrĩ matigetĩkĩre wĩtĩkio wao ũcuke matigetĩkĩre wĩtĩkio wao ũgũagũe nĩ ũndũ wa COVID-19 thiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra na koguo nĩ atĩrĩrĩ Bibilia Mwathani akĩmũhe wani ndagathiĩ
ndagathie Misiri uguo ni kuga atiriri no na riu mundu uyu ndahanaga baba wao nĩmenya baba wao rĩrĩa magianaga na Loti thĩinĩ wa Genesis wa kĩambĩrĩria 18 rĩrĩa magianaga na Loti erire Loti atĩrĩrĩ ũthure kũrĩa ũkwenda wathura kũrĩa kĩaragainĩ gĩa Sodom na Gomora niĩ nani ngũthura kĩrĩma-inĩ tondũ Ibrahimu harĩ ũndũ ũmwe amenyete. It is not about what you do. It is not about where you are. Ti harĩ ũrĩ. It is about the God that you have. Ngai ũrĩa wĩ nake. Kũrĩ andũ magũrĩte ngari makĩendia thũkũma ndoga. Na kũrĩ andũ mendagia thũkũma na nĩ athĩnithio. Na kũrĩ angĩ itonga. Tondũ gũtiramakania ũrĩa ũreka. Kũramakania wĩna Ngai wa mũthemba ũrĩkũ. Hau nĩ ngwenda andũ mamenye ũguo. Tondũ Mwathani amwĩrire atĩrĩ ndũrabatara gũthiĩ Misiri tondũ hihi kwarĩ na bũthi ihinda rĩrĩ. Ũrabatara ikara o gũkũ no ũnjĩhoke. Ngai akĩmwĩra agĩthiĩ na mbere na kũmwĩra atĩrĩrĩ ikara bũrũri ũyũ, dwell in this land, mũhari wa ithatũ, and I will be with you and bless you. Na nĩ ngakorwo nawe na nĩ ngakũrathima. Kwanza ĩno ĩraiga ĩno present continuous tense tondũ ĩraiga nĩ ndĩkoragwo. Wow, that is good. Nĩ ndĩkoragwo hamwe nawe na nĩ ngakũrathima. You know the blessings of God gukorwo ho kwa Ngai muturire-ini wa mundu gukorwo ho kwa Ngai biacara-ini yaku ri kuu nikuo kungirehe utiganu gukorwo ho kwa Ngai. The blessings of God attract blessings. Kwi muhunjia umwe wekaga uhiki na heane example yo na ihenya. Kwi muhunjia umwe wekaga uhiki no you know ekaga uhiki na muhunjia ucio akĩiguĩka akĩhoya mahoya family tondũ ahoire akiuga atĩrĩrĩ Ngai niĩ ndirenda mũndũ ona ũmwe ũgoka ũrĩa ahoyaga kũramata revelation ndahoya mũndũ ndahoya tu we ũgoka ona kaba andũ mage gũka akĩhoya ũgoka tu ndakũnyita ũgeni ũhiki-inĩ wakwa akĩhoya ũguo na gĩkamio no thĩinĩ wake ahoyaga na revelation akiuga akĩrwo nĩ ũrabatara andũ no ũrĩigire aigire atĩ nĩ njũĩ Ngai oka andũ nĩ magoka kũwochi Ngai ũcio nĩ njũĩ Ngai oka andũ nĩ magoka kuona Ngai ũcio koguo ndira andũ magoka nĩ ũndũ nĩ magoka kuona Ngai ũcio. Ĩno wake ono wewe atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩkoragwo tondũ presence ya Ngai attractaga kĩrathimo nĩ attractaga kĩrathimo na wega wa Ngai na Ngai akĩmwĩra nĩ ndĩkoragwo hamwe nawe agĩcoka o ta ũrĩa erire Ibrahimu nĩ ndĩkoragwo hamwe nawe na nĩ ngakũrathima. Rĩu kwĩ ũndũ ũgĩkĩrĩte ũcio nĩ ngakũrathima o hamwe na njiarwa ciaku nĩ bũrũri nĩ ekũheo hamwe na njiarwa ciake. Imagine kuo kĩrĩa ũrabatara thĩinĩ wa mathĩna no menye ararĩrio gũkũ kwarĩ na ng'aragu no ũngĩthoma hau kĩandanda ngwĩciria tũtikũhota gũthoma rĩ ũngĩthoma hau kĩandanda Bibilia ĩraiga atĩrĩrĩ Ibrahimu Ngai amwĩrire ahande. So my question is this nĩ amenya nĩ kuomĩte nginya gũgatũka mĩatũka mĩnene na reke hau gutie njuge atĩrĩ akĩrwo ahande mbegũ ciake. Rĩu niĩ kĩrĩa kĩndigithagia nĩ atĩ arutire mbegũ kũ right now andũ kũrĩ matararuta taithi kanitha-inĩ ciao kwĩ mũtungatĩri wao thaa ici kũrĩ andũ maraga offering thaa ici kũrĩ andũ ona matangĩona seed no Bibilia ũyũ nĩ atĩrĩrĩ kwĩ na ng'aragu ĩyo rĩ but through revelation ũrĩa ndĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe ũngĩrutĩra Ngai out of your convenience sana Ngai ndagĩtĩkagĩra. Kĩrĩa kĩhutagia Ngai nĩ kĩrĩa ũngĩendia kĩndũ gĩaku ũrute nĩ ũndũ wa ũtungata tondũ ti out of your convenience ĩyo nĩyo ĩtagwo sacrifice. That which is out of your convenience it is not a sacrifice na Ngai endaga tũmũrutĩre sacrifice.
So niwe ndakunyita ugo riu ni Biblia yuga akihanda hari undu umwe kwenda kuga Biblia yuga ni agethire maita igana 60 na 30 kwenda kuga atirire ahanda na gutiairire miatuke yo nikuo ahotire kugetha uguo niki tondu ithuĩ tũdipendaga andũ othe a Ngai madipendaga na spiritual supernatural supply of God. Yes. Thank you very much mutungatĩri. Ndagĩka ici mũgwanja tũtigĩtie nĩgetha tũinĩkĩrĩrie rĩ harĩ ũguũrio ndagĩa nĩ tondũ ũrĩa ũrahutia rĩ na nĩ thiagĩria na ũguũrio na haha mũhari-inĩ wa gatatũ rĩ he kaũndũ ndona ndathoma atĩrĩrĩ kamũhari gaka gagĩthira atĩ nĩ ngũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa nderĩire thoguo Ibrahimu. Haha ndagũrĩria atĩrĩrĩ kumbe he kaũndũ Ngai erĩire Ibrahimu no Ibrahimu akuire atahingĩirio nĩguo koguo Isaka nĩoka haha kũhingĩrio kĩrĩkanĩro gĩa kĩerĩirwo ithe. No kĩrathimo kĩa Ngai. Our God is a generational minded God. Kũrĩa wathiĩ ũguo mbere ya Ngai, Ngai akuonaga na generations ciaku. Ũrepresentaga generations thĩinĩ wa Ngai. Yes. Na ũndũ ũrĩa ndamenya nĩ atĩrĩrĩ nikio hihi no wone mũrata waku atonga rĩmwe ũrigwo aruta indo ici na aruta indo ici naku na hihi mũrutaga wĩra o toguo kuugĩte ũhoro wa thũkũma ũkorwo nĩ macungwa mwendagia wendagia macungwa na akendagia macungwa no ye maku rĩ wĩigagĩra mwarĩro-inĩ macungwa ma 200 na matithiraga no we aragĩraga pick up gagoka gakahurio hwaĩ-inĩ akarokera kangĩ mũthenya ũyũ ũngĩ no korwo nĩ kĩrathimo no korwo nĩ ciĩranĩro cierĩirwo ithe agĩkua atahingĩirio cioka kwĩrĩrwo kũnengererio mwana. Nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ nĩ Ngai amwĩrire kĩrĩa ũrabatara gũkorwo nakĩo nĩ gũkorwo ho kwa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai. Thank you very much mutungatĩri tũrĩkĩrĩrie hau na tũririkanie o rĩngĩ wanjĩrire kanitha-inĩ mũndũ ndagirĩtio ona gũthiĩ kuo thaa ici ũhoe. Mũndũ ndagirĩtio gũthiĩ kuo thaa ici ahoe no ithuĩ nĩtũkoragwo na service nĩ wega kuga ũguo no tũkoragwo nayo page ya kanitha gwitũ na page ya kanitha gwitũ ĩtagwo God of Wonders Church -Gwen. Ona thaa ici no tũgũkorwo na live service na koguo kanitha itũ hingũragwo hĩndĩ ciothe ũngĩenda gũthiĩ kũhoya nĩ mũhingũre ũkuga ũrenda kũhingũrĩrwo hoe na ũngĩhoya Ngai nĩ wahoya njĩtĩkĩtie Ngai nĩ akoragwo hakuhĩ mũno in God of Wonders. Nĩguo tũririkanie harĩ ũrĩ mũndũ akiuma hihi na taũni ya Nairobi ũrĩa angĩũka kana akiuma na Limuru ũrĩa angĩũka. Amen. Kanitha witũ ũkoragwo handũ hetagwo Rwaka handũ hetagwo Gacarage Junction na nĩngwenda tũmenye atĩ wĩ Rwaka kwĩ ruti igĩrĩ kwĩ ruti 116 tigana nayo ĩno ya gũthiĩ Banana na kwĩ ruti ĩtagwo 114 rĩu ruti 114 nĩyo kwambata nayo wahĩtũka Rwaka taũni stage ĩyo ya ĩngĩ ĩtagwo Gacarage Junction na kanitha witũ ũrĩ hau barabara-inĩ. Rĩu ũkiuma na Nairobi ũkuga ũkũhamba 114 uge ũigĩrwo Gacarage Junction ũkiuma Limuru otaguo na ũkiuma Wangigĩ otaguo uge ũigĩrwo Gacarage Junction wahĩtũka Ndenderu taũni tũkoragwo hau na kanitha itũ ĩtagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry na nĩniĩ founder wa ministry ĩyo ya God of Wonders. Ririkania namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 457 400 0724 457 400 na ashirika othe a God of Wonders arĩa maratwĩrorera Ngai amũrathime harĩa mũrĩ na nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩramũhoya. Thank you mũno mũtungatĩri. Rĩu no nyende tũhingĩre na mahoya nĩ tondũ wa gũkindĩra ũhoro ũcio tondũ nĩ ũhoro wa magegania mũno. Amen. Amen. Na nĩngwenda kũhoya kwĩna andũ mandũmĩra message na nĩ ndaciona ingĩ cia andũ mena mathĩna ũngĩ anjĩra ageretie kwĩyũraga atĩ gĩkuũ gĩkamũrega na nĩngwenda ndĩmere atĩrĩrĩ ngĩmahoera ndathoma ũrĩ ha messages na nĩngwenda kũmera atĩrĩrĩ ndwagĩrĩire gũkinya mũico Ngai ũrĩa ũkũigĩte muoyo nĩ akũĩ nĩguo no korwo nĩ ũhoro ĩyo nĩ nda notice nĩ ũhoro wa rejection nĩ either mũndũ akagerera ruo maũndũ maingĩ ta macio ndĩrenda gũkwĩra atĩ ũrabatara Ngai mũtũrĩre-inĩ waku mũtũrĩre waku mũndũ ũrĩa ũngĩrehe difference nĩ Ngai na wĩhoke Ngai no mwĩrĩgĩrĩre na ndũgakinye mũico Ngai atũmĩte ũtũre muoyo hena gĩtũmi tiga kũrora kũrĩa ũgereire rora hau mbere kĩrĩa Ngai akũigĩire
Ngai akũrathime mũno. So nĩtũkũhoya na Ngai nĩegũtũrathima. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoera mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũrĩa ũratwĩrorera mahinda maya arĩa maragerera maũndũ-inĩ maritũ Ngai ndahoya Ngai Jehova Ngai mone guoko gwaku gũkĩruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa maragerera moritũ ndakũma moritũ mothe makũrehwo nĩ caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩndaria ũhotani wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ yao na wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mwathani matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndahoya Ngai ũngĩromahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa moretwo nĩ mawĩra na maragerera maũndũ-inĩ maritũ we wĩ Ngai ũrĩa ũkaga tũkĩgerera mathĩna toguo waimĩrĩire Isaka ũkĩmwĩra nĩ ũkũmũrathima ndahoya mwathani ũngĩronekana mathĩna-inĩ macio mao Jehova Ngai ũmarathime no matemere njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa me thĩinĩ wa bondage ya caitani ndaria kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndakũma ũthamaki wa caitani ndakũma mahinya ma nduma na caitani ndakumbũrĩra ndũrĩ na hinya na ũhoti igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩu nĩ ndaria wega wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai na kuohorwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambarĩra thimo ũrĩa wothe werorera gĩbindi gĩkĩ wega waku makinyĩrĩre harĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengio Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mothe rathima Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you very much mũtungatĩri ndakena mũno nĩ tondũ wa gũka no gatuĩka wa kĩrathimo na nĩnjũĩ andũ no marakwandĩkĩra message na nĩnjũĩ iria ũkĩhota gũcokia nĩ ũgũcokia mũndũ ũrakĩbatara mahoya nĩ mũkũhoya nake mũndũ ũkĩbatara gũkuona nĩnjũĩ we ndumaga ndũkanya ga gũcemania nawe koguo no kanitha ũkũririkania mũndũ nĩgetha agĩũke na nĩnjũĩ maũndũ mau nĩmegũkorwo makĩagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Amen. Thengio na ndakũnyita ũgeni gũkũ o rĩngĩ nĩ tondũ we ndingĩenda gũkũrekia we wa kĩrathimo. Thengio na Ngai akũrathima mwathiĩ mũgĩe na service njega. Amen. Na ningĩ tindĩkage gũkũ gwa gũkengakenga. Mwĩroreri tũgakĩra mũno tũgacokia ngatho nĩ tondũ gwetĩkĩra gũtwĩrorera nĩ ngũhũmũka o hanini tu no nĩ ndĩracokereria ũririkane harĩa ithaa-inĩ rĩa thaa thita nĩ gũkorwo na mũini wĩtagwo Ciko K nĩ egũkorwo gũkũ na ningĩ mũthenya wa rũciũ nĩ ndĩrakwĩrire atĩ nĩ ndĩkoragwo na Shabiki Monday koguo rũciũ nĩ tũgakorwo twĩna Shabiki wĩtagwo Maria Thereja nĩ agakorwo Shabiki witũ mũthenya wa rũciũ koguo nĩ wega ũkĩmũtũme ngeithi tondũ oka gũkũ ndirĩ wĩra ũngĩ ngamũhe tiga gũtambũra mashabiki wenzake niĩ Gĩthoma Kumbi Pilot mwena ũrĩa ũngĩ Ibra ndiĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ tũharĩrĩirie nĩgetha tũikĩrie naruo Esther Hadasa ndigwĩtĩkĩra kwĩhũgũra rwĩmbo rwĩtagwo ndikwĩhũgũra rwa Esther Hadasa nĩ ngũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coka.